Anyiti itemi honge-inĩ ngũrani nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari rĩa gũteithagĩrĩria andũ arĩa akũrũ kũamũkagĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi. Thirikari ĩngĩhota ĩige kĩgĩna kĩa universal health, mũndũ wothe mũkũrũ athiĩ thibitarĩ agathondekwo, akainũka akaheo ndawa, akainũka atarĩhĩtio kĩndũ. Maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa akũrũ aya. Andũ me mĩaka 60 maremereirwo nĩ mwĩrĩ na tũrĩ ona andũ manyitirwo nĩ mĩrimũ meku tuge kuma mĩaka 50. Igongona-inĩ ĩrĩa kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ anyiti itemi honge-inĩ ngũrani, akũrũ matugĩtwo na iheo ngũrani na gũcoka gũcanjamũrwo na njĩra ngũrani. Rĩu niĩ ndainũka ndĩ mwenje na ndainũka ndĩ sawa, koguo rĩu niĩ hwaĩ-inĩ no gũthiĩ gwĩthamba ngome. Akĩarĩ igongona-inĩ rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ahũri biacara Thika Alfred Wanyoike orĩtie thirikari kwagĩrĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya othe ĩndĩ to kũrĩ akũrũ tu. Wa mbere no tũrie thirikari ya best streamline ũhoro ũcio wa SHA mũno wa andũ aya akũrũ, tondũ aingĩ arathiĩ akerwo arĩhe mwaka marakerwo ndarĩ mbeca. Oho rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩa gũtigagĩrĩra nĩ maratungata andũ aya akũrũ. Rĩtana rĩakwa he mbeũ njĩthĩ nĩ kũmera tũtikariganĩrwo nĩ aciari aitũ, reke tũikare tũkĩmaroraga matige gwĩcokia tondũ aingĩ ao nĩ marecokia nĩ tũmariganĩirwo. Ona kũrĩ o ũguo andũ aya akũrũ nĩ macakaĩte makiuga nĩ matiganĩirio nĩ endwa ao na kwaga wa kũmarũmbũiya. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na Akenya othe kũmanyitagĩrĩra nĩguo mahote gũtũra matukũ maingĩ. Na tuge ciana citũ, inyuĩ mwĩ ciana citũ, mũkage macinani mũkarora andũ arĩa akũrũ nĩ tondũ twĩna mathĩna maingĩ ma mũrimũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.